andu ore mahinda mahana ndiramenya ndina aini aingi muno haha yes ndiramenya ndina aini aingi muno no berenda ni tukugia na kanya kau gagwika maundu macio mothe muranjira no hena muini wina ihenya muno na ni tugwikora uguo tiga kumaka twi haha o kahora no ndire nyambe njite muini twendete muno one and the only wapi kelele wa Ithaka wa Jani wapi kelele ya Karaiko Master hey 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 wapi kelele ya Karaiko Master wapi kelele ya Waithaka niko mwonia wendo wakwa ito na veri thitano Ngai anyonaga ngoreka inaina na nindamwonaga gwananda anyonaga ngoreka inaina na nindamwonaga gwananda wali muthenya wa juma nindeciririe ndimuikie ndimutware gwitu gicagi kamuonanie na ciari ndimutware gwitu gicagi kamuonanie na Jeni ina mwigithe wa twaria niko mwonia wendo wakwa ina mwigithe wa twaria matahuthagira kiraiko ndui nakio ndikiumbie na niguthie gukoma ndui nakio ndikiumbie na niguthie gukoma gutuire gukiriaga na gugatuka ino ari muthenya ũmwe takariganira riria twatiganire mwari mweri 10 mweri wa gatandatu mwaka muhituku mweri wa gatandatu mwaka muhituku igenyuaga njori miandaratie nigetha riganire indi nindaremirwo niki giki waheire giki special ndagerio riganire gakumisi makiria ndagerio riganire gakumisi makiria Kerimu no tamotu amuto danire twarikia sekondari no indi moriato nokaga kwa nyumbebi tondo mori na indo ari na riwa nyukwa makaruta murera ari na riwa nyukwa makaruta murera irenyuaga njori miandaratie nigetha riganire indi nindaremirwo niki giki waheire giki special ndagerio riganire gakumisi makiria ndagerio riganire gakumisi makiria maina tubro mama shosho kegumo iriria tuikaranirio inegera ngoro no rio ndariganirwo uria twarutanire uthio waku muthaka shepu yaku njega ningiaga kumionaga keriragiria ningiaga kumionaga keriragiria irenyuaga njori miandaratie nigetha riganire indi nindaremirwo niki giki waheire giki special ndagerio riganire gakumisi makiria ndagerio riganire gakumisi makiria shakika wa Naivasha iriria gakure igone akinyire kigwika mathagu ukiona totari kene muturire-ini wakwa uria mawatumire gwike mathagu maria ndakugereire agererie muikuri maria ndakugereire agererie muikuri irenyuaga njori miandaratie nigetha riganire indi nindaremirwo niki giki waheire giki special ndagerio Waithaka wa Jeni
mundu mbitwe wa kiriganiro akiganira nĩariganagĩrwo ikĩondainĩra Ngai wakwa rũrũ ega tabarĩ tũtirithanĩtie ega tabarĩ tũtirithanĩtie ũjagũrĩte gatagatĩ kaingĩ kamũrĩkĩra niĩ kono theri hatirĩ ũndũ ta kanja Ngai wakwa ega tabarĩ tũtirithanĩtie ega tabarĩ tũtirithanĩtie. Wapi kelele? Wĩhĩndĩ niĩ ndanecokia ta mũndũ ona we tawariganĩirwo nĩ niĩ Ngai ndũrĩ na mawathirika ega tabarĩ tũtirithanĩtie ega tabarĩ tũtirithanĩtie ũjagũrĩte gatagatĩ kaingĩ kamũrĩkĩra niĩ kono theri hatirĩ ũndũ ta kanja Ngai wakwa ega tabarĩ tũtirithanĩtie ega tabarĩ tũtirithanĩtie. Arata nĩ ndacoka thutha wa mĩaka mĩingĩ arata nĩ ndacoka thutha wa mĩaka mĩingĩ tũraga njũrũrĩte atĩ ngĩcaria thayũ na thayũ taroneka nĩkĩo nũu kĩna andũ mũndũ wĩna ndũngĩka nĩwetherwo kĩrĩi kĩnũu wĩ nĩkĩo mũnyaka wakwa kĩrĩa ndĩrĩa woinĩ nĩ Ngai wiki ũĩ no Jehova kamenya kĩrĩa ngarĩa mwaka ũngĩ no Ngai wiki ũĩ manyenjagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti manyenjagĩra rĩari Jehova gĩkunderia rĩrĩa ũrathira mũndũ atĩ ũmũheirie thĩna ũmenyage Jehova na rĩ maitho mecoko waigio kũrĩa nyeki na Nebukadineza waigio tuĩke kiugu kana ũrĩa angĩenda mwatwaraga borithi nĩguo mũnyararithie mũkĩndwara igoti-inĩ ciana ciakũire thĩna mũkĩndwara rũmande ciana ciakũire thĩna mũkĩakanĩrĩra Ngai akĩrega naniĩ manyenjagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti manyenjagĩra rĩari Jehova gĩkunderia. Wapi kelele ya Waithaka? Goja, uka Waithaka. Wapi kelele ya Waithaka? Semeni Igwe. Wapi duru ya Waithaka? Haya. Ule. Hari andũ matinda makĩhũra haha etigua mũkũnjĩraga atĩ mũkũnjĩraga atĩa atĩ mũkũnjũragia mũkwendaga Waithaka kana Karaikũ rĩu rĩ Karaikũ nĩoka rĩu thirĩ nĩ wathira hena mũndũ ũngĩ mũkwendaga ũrĩkũ no igua rĩaria we. Murenda Karaikũ? Hena mũndũ ũngĩ mũkwendaga? Atĩ akorwo nĩ mũkwenda mũcokerio kĩũria kĩu rĩ no tũmwĩtire wa Karaikũ nĩ sawa atĩ mũkwendaga reke tũgeithio nĩ Waithaka ndagĩka murega ciana cia Ngai mukirega ona inde mwega ndirĩ na ũru makĩria tini njagĩrĩte nĩ Ngai ũrĩa tũtungataga ũrĩa twĩtigĩrĩte mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria Ngai amũrathime mũno nĩ gũtwenda na mũtũre amuongereire indo nyingĩ ate mũtumia Moria ũ mũtumia wao Ororia ũ Atĩ ũ Niĩ ndiraigua
Wapi kelele Waithaka! Asante. Thank you Waithaka. Leo na gitio kinene. Ngoja kidogo. Ngoja. Tulia kidogo tu. Ngoja kidogo. Kado no maroka, ni sawa? Na ni aike muno. Na ithe mutiakenio no Waithaka wa jeni. Wapi kelele ya Samikei! Hey! Wapi kelele ya Samikei! Waerikana kuoya na iromo niguguthaitha rucia kwa cianyona nicikatũria kayũrokagia koithe gucoka wandirikanĩire ugani wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku we ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩ koithe gucoka wandirikanĩire ugani wega Imanueli wa Ngai Thũcitũ cingĩmenya ũrĩa tũtungataga citingĩkaria ũruo no mũigũrũ ritũ atĩ cingĩmenya nũ tũrĩte atũnyitĩte cingĩrirĩria kũmũmenya acio metagĩrĩra kuona nĩkĩhuka mere tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ Ngai ũcio ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmire tagwo Ngai wapi kelele kwa yeye Igawĩra meterera kuona ngĩthira mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ gũtirĩ hĩndĩ angĩndathima ndiganĩrie gĩtũmire tagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai Wapi kelele ya Samikei? Ngai Mutungatĩrire atũgeithie na atwĩre kanitha kũrĩ erĩ nĩguo Bwana asifiwe. Mwathani Jesu aheo goci. Nĩndakena mũno njĩtagwo Apostle Samikei na ndĩrĩ o mũini ndungataga na kanitha wa EFG Empire Family of God tũkoragwo harĩa Eastern Bypass kũrigania na mũkawa wĩtagwo Afro Sahari. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Wapi kelele yake na ile ndimwonire na muthenya ũmwe ũkĩaga o ũmwe tu kairĩtu gaka gaitũ getagwo Joy Janet kauga kahĩ kau kauma haha mundu ũrĩa ena nduka nene mũno arahingũrire retwo Jojan kũrĩa mwena wa Thika Town na nduka ĩyo nĩ nduka ya nguo nake Joy Janet auga tondũ ithuĩ nĩ twagemia mũthuri nako kahĩ kau nĩ gake atigĩrwo ate
kahä kau muthenya wa rũciũ kana muthenya ũrĩa mekuoneka nĩ gagathiĩ nduka-inĩ ya Joy Janet na kahumbwo nguo na iratũ free of charge. Mũtiuge arathimwo. Ugai Joy arathimwo. Thank you so much. Rĩu tũtaneta Ruthu wa mamu. Twambe tũthiĩ Nineve. Tũtaneta Ruthu wa mamu. Nĩgetha makĩrĩra. Tũtanarĩra. Wapi kelele ya Charles King'ori? Hey, hey! Hey, hey! Wapi kelele ya Charles King'ori? Ndaira. Wapi kelele ya Charles King'ori? Irato akademo ku aidemo kapugana gariganira aidemo yulira dari balaini aidemo yalindawa kuduirira aidemo dariro niriwa muno aidemo nigisina maide makwa aidemo iteremo ninyamuhui Thank you. Now, Bas. Makerera, now Makerera, tuge Makerera. Wapi kelele ya Ruthu wa mamu.
kere uwe muhore kumado bende akero migwara kwera reure mutorania no bone gokore diga korera lengede ora gedine kwenda rivoti njero kumakarivari kayole waya naganya kinete wako iriga nigaragaria kwenda mwehoko reue dagarage godil mafororine maro makumaro igadogerumeka yudo wairokaria kene godero meangwe kwanageka hingo kamene irado shakuitige gokongo yarenge werawa mudaravamyo kohotameire yudo waruarunene rwakaribari irumisha kerukare uneiratetio kojake falega kuwedhienagari dhakame ya muruwaga inoyoeralia kayoria wayanaganya kinyete rwako ihiga ndigaragaria kwenda mwehoko reuwe dhagarage dilmafororine marowa makumara igadogerumeka yudo wairokaria kene godheruku merangwe kwanageka hino kamene Wabikerere sana. Goja DJ. Miriam no inide. Niki Miriam mwagirere wewe. Nitiwenga aine. Etigua. Oigai. Makerera. Ui, netolere makerera. Netolere vio negada kinya rudu asoke. Makerera. Taigorimo. Aya, adu bali toreri tare amoiso. Makerera. Wapi kerere ya DJ MacD. Oka. Wow, thank you. Mwathani agocwo. Muregado Duberi. Nijitagwo DJ MacD kuma kwa Kameme TV. Mutucemanagia na muthenya wa Sunday kuma thaa 5 nginya thaa 7 tuna pika ikarite. Tabarĩra ĩtagwo gũkũngũiya. Hũra Jane Muthoni karuhikega. Na no niĩ rĩrĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru wĩtagwo MacD Training Institute harĩa Ruiru. Wewe ũkwenda gũthomera ODJ ũtũkore ha? ODJ, photography, videography, hairdressing and beauty therapy, maũndũ macio mothe. Koguo ndoka to support Jane Muthoni na gĩkĩ nĩ kĩheo tuone kwĩthĩ tuguo. Ni mũrathimwo mũno. Till next time. Asante. Rĩu ikia Jane kĩndũ. Nĩ ũndũ wa ũka Miriam nĩ mane ũyũ wĩtagwo Miriam wa Mainama. Ekeima atũinĩre hanini. Etiguo ĩ. Tumuhurira ruhiru wega. We. Usu ni hidioka. Tuta iko nikia getia kana iko master ri. Ite dauma haha. Nuka ni ureto we. Mutumia na ciana. Amwenda tulire. Tulire tokeino. Ruthu wa mam. Koja DJ. Ruthu wa mam. Tukana guko torerie.
etuire atwe niwe MC ni ndiramwira aine atokirira nake agatwira akabonjoroti kana nĩ inuka nĩ tũina iha mũico agĩũka makerera ngoja DJ makerera uka msoi ana gũkũ oya guoko igũrũ guo Dokana otaitora Nirina nare ninabe Nire wa matumanire Ukiuga ni ukumanina Makirira Mwana ni ukimaonokia Makirira Mwana ni ukimaonokia Ruwa ni rumeru Ihana mudu tiganirio Naguthaitha Ngai wakwa Njokia waku na gĩkeno Njiguĩraga Njokia waku na gĩkeno Njiguĩraga Njokia waku na gĩkeno Wow, wapi kelele ya Ruth wa mam Rĩu tũramba kũina rũmwe rwa Jane ndiramũigua Jane na tugire gwĩkĩra skiza yake nĩ *811*56# okay yeah rwĩmbo rũrĩa rugaga ayũgeretie ĩndigua ta mũrĩko ũyũ kayũgeretie andũ ha gũtũthũkĩria rĩ kaba warie nani ngũtware kwa Baraka Smiles tũine rũrĩkũ arĩa haya rĩu rĩ ona ndekũina nerĩa ĩtiguo nĩgetha amenye nĩ mũĩ nyĩmbo ciake rĩ arĩhutagia na ithuĩ tũkamũinithia nĩguo ũka DJ Josh nĩ waruta mwĩra mwega mũno no nginya hau akinya tũgatũthakĩre hĩndĩ ĩngĩ hũrĩrai DJ Josh rũhĩ rwega wambikelele ya mũkũrinũ watu rĩu nĩgetha ũmenye andũ aya nĩ mũĩ nyĩmbo ciake we no gũkũya ũrĩkũyaga na ithuĩ tũkaina nĩ sawa mwĩrĩndĩ jeshi nĩ mũkũngũithia twende ndĩmũtikũnyinithia arĩa mamenyanĩte na Mwathani wao marĩka mothe ma ũcamba nĩngĩciamana mũrirũ tondũ Roho Mũtheru atũũraga thĩ tũkamũkĩra hinya Roho kaigũrũ ritũ wow nĩ wanjũmũrire mwatũka-inĩ matũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru Ngai ũkĩgiria niĩ ngwĩka atĩa tondũ ciugo cia kanua gũkwĩra ũrĩa Ngai ũtĩkĩire tondũ nĩ manene ũndutĩte kũraya Mwathani
gĩgakinya haha ndũkanarĩo gĩaga ina hinya nĩgetha mwĩtiragie yani mũĩ ciothe mũtũrĩre ũyũ nĩ mũritũ ma tondũ kũrĩ maũndũ merĩta gũkenia Ngai na gũkenia andũ na nĩguo andũ mendire gũkenio korwo gwĩka wendo waku kwĩruta gũtaikinya na inyuĩ gũtirĩ mũtoĩ kai mũrĩega atĩa aya nĩ ega karangu atĩkĩ wonaga hwaĩ-inĩ wakinya ũkarigwo kana nĩ ngũgũkia nduma ya mũtũrĩre ũyũ ona hĩndĩ ĩrĩa gwatuka ngoja DJ ngoja kidogo ithe mũtirĩ na thimũ ndĩrenda atĩrĩrĩ horia tawa ũyũ horia ĩtiguo tũrenda tuge atĩrĩrĩ maroho marĩa makiragia aini matikona njeni witũ ndĩrenda wakie tawa waku na waya mehaha makie thimũ ciao na mũtũhorerie akia thimũ yaku akia rĩu nĩ ũgũkira mũthuri tondũ nĩ MC ũraria no ũyũ ona ngoma cia kũnegena ovyo ovyo nĩ twasikiria ithe tiguo ona ni yakwa githĩ ndĩkĩrĩ njakanu thengio Paulo takani ũrĩa taruta thimũ yaku ũndũ ũyũ tũrenda kũwĩka na wĩtĩkio ĩtiguo nĩgetha nake mũtungatĩri nĩ ũtanatũhoreria maya wũi Ngai nĩ mwakirie oya thimũ yaku na igũrũ oya thimũ yaku nĩgetha nake Jeni atũinĩre kĩbungo kĩmwe tũinana twĩna wĩtĩkio ĩtiguo na waya nao makie matawa mao tũthiĩ Jeni o kĩbungo kĩmwe tu nĩ wanjũmũrire mwatũka-inĩ matoka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana keruru Ngai ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo Twana DJ
Miriam wa Muthongo. Hey! Hallelujah. Mundu iguage wika.
Nejoe nyore wahoga kugenduka jingwa Hende ore waigwaka yugako niwitikara Igatera hare kwana duri wajonora Na duri wahodora nyatendo thikereria Nakaruona jiwete divika Nigafuku kaya nikana nitigetwo Orera imasiaro meo makuiwi joruo Na mukebu wadhabu yagererio mwakine Garegia ne ogegie ore aru akorwa itendo utatira kaige komena tena ne ojitaririe nirire adona gatare atama utatire aru ona jiwete divika igafuku kaya nikana nitieto ore imasiaro meo makuiwi joruo na mukebu wadhabu yagererio mwakine Kuona nekerete kanwa kwa ngoro Tega tumura hindi ame kuira lekio Nane waena kura yake iwa ruwaro kiruku Nane we muda iwe yodase kwa namonia Karuona jiwete divika Iga fuku kaya nika na titire tuwa Orera imesiaro meo makuiwi jaruwa Wapisha mwena vigelegele kwa Yesu Hallelujah. Asanteni sana. We love you. We love you. I personally, I love you. The mother not a silly. Adu beri de gyo ine ko jathekira. De gyo ine go thikiriria mathaa macio mothe. Yakada mutwara oru. Nda mutwara wega. De gyo ine go kaigo ngona ria Jane Muthoni. Na ne tondu haria mahinda makinyete. Kirathimo kia Ngai kiroge iguru rianyu. Nende mwendete muno nginya hindi ĩngĩ tukagĩa na igongona ta rĩrĩ rĩu tũkũrĩkia na DJ Goja DJ Goja Oh Ni orara ota. Ukorota mokorino. Eya? Aniramenya mokorino ti mundu. Pastor Magi soma rebo. Ore ni muranguka nayo. Ni sawa? O ndagika imwe nigetha nao. Haya, na aria mari online. Aria mari online ni